Aikari aya mambikite mururungano uyu thutha wa kiria maroiga makoretwo magithii ng'endo ndaya gwetha maai no ti ati rũĩ rwa Ndarugu rutire maai no maroiga kuri andu makoretwo makimahingiriria nao aria mari cianda-ini magatigwo makinyamarika. Kuma 1968 Ndarugu ino murone hana uu tutire tuone hana uu ndiri yahwa na ona riũa rĩarĩte ũrĩa rĩarĩte kwĩna itonga ciena haha rũgongo na nĩ mahingĩte maĩ kũrĩ marahingana nginya na itinga na nĩkĩo ona kiangazi gĩkuo ona riũa rĩarĩte ũrĩa rĩarĩte nĩkĩo sababu kubwa kana gĩtũmi kĩnene kĩa rũĩ rũrũ rũhwe. Gũkĩrĩ ũguo aikari a matura marĩa mehokaga rũĩ rũrũ manyitanĩire na kweheria mahiga marĩa mahingĩrĩirie maĩ mĩena ĩmwe. Nĩ twahota kũhingũra maĩ kũrĩa guothe marahingĩte atĩ marahingĩte maĩ nĩgetha marĩme namo no nĩ ithuĩ andũ a Munyu tũgatigwo tũtarĩ na maĩ ma kũnyua. Gwitũ kwĩna mathukuru kwĩna thibitarĩ cihũthagĩra maĩ ma rũĩ rũrũ rwa Ndarugu na nĩ marakinyĩte handũ ha kwaga kũringana nĩ ũndũ wa andũ acio meyendete makahinga rũĩ nĩgetha marĩme o matongo ithuĩ tũkorwo tũtarĩ na maĩ. Kũratuĩka maĩ maya marahingĩrĩrio nĩ arĩmi arĩa marĩ gũkuhĩ na rũĩ na rĩu aikari aya marenda thirikari yambĩke birigiceni ya kũnina mbombo iria itegetwo rũĩ-inĩ rũrũ. Na mahingĩtwo nĩ mũndũ ũmwe tu wa kũrĩma nyanya na nĩ mũndũ ũtarĩ na tha na andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩ ingĩhoya thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire nĩ tondũ rũĩ rwa mũndũ rũĩ nĩ rwa community. Marore mbombo yothe ĩtarĩhagĩrwo igoti ĩtuĩke ya kuchanjwo tondũ andũ acio nĩo matũhingĩire maĩ tukaga maĩ marĩa tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra gwitũ mĩciĩ-inĩ. Amefunga kama wiki 3 sasa, hata hakuna maji hata kidogo, ng'ombe zinakufa, busi. Oho nĩ macukeire wabici ya cibu wa gũkũ kuona makoretwo makimatha uteithio kuwa kunina thĩna ũyũ no makaya mao matiamũkagĩrio. Nyanya thũkĩtie bado nĩ ũndũ wa maĩ. Andũ aya othe megũkũ kĩenda mekũrĩa gwaku haini ona makiuga maĩ ta irio ũroka kũingĩrĩria maĩ no hingĩri tũtithi mũthengũonia nĩ ahingũrĩirie maĩ tũtithiĩ mũndũ akahũra cibũrĩ. Ikaya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kambuni ya ũtungata wa maĩ Thiwasco ĩhete aikari a matura marĩa marigicĩirie Thika mũkana wa ũnyihu wa maĩ kuona riũa rĩthiĩte ona mbere kwara. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.